Gutia Ngai wa kigongona ni tondu ni mwihokeku na ndoka kwaraniria na muthikiriria witu muthenya wa muthi ndimwire no gukura ona komete atia tondu Ngai uria tutungataga ni Ngai ucenjagia imera. Andu no makubangire kimera kimwe kana andu no magutwire na kimera gya kuria kitari no Ngai uria tutungataga no uria tumathagia ni Ngai utari wa kimera. Na turenda kurora kiugo kia Ngai thiini wa kiambiriria na ni tuirugano ruru muno uhoro wa mundu gwitwo Isaac na mundu gwitwo Isaac hindio aturire ibururi wene Biblia irauga gugikinya hindi makimoingata na makimumena na makimoingata bururi wao na makiona mundu uyu ndari na umithio thiini wa miturire yao no matioi ati Ngai ni agatuma kure muturire-ini wake. Na hau Biblia irauga atiriri hindio aumire bururi ucio agithi ngoro einamite ngoro yuritwo ni hinya ngoro etete mwihoko ni tondu wa maundu maria erigagirira na maundu maria atanyaga ni macenjia. Farothi wa thayo kwana kinya hindi maundu maria twanatanya muturire-ini witu magatwarira kwi hindi twanacũthĩrĩria family citu igatwarira. Mutumia waku no akwarire muthuri waku no akwarire aria muciaranĩirwo nao no makwarire arata no makwarire no kwi Ngai mwatu-ini utumaga mbura yaku yure. Muthenya umwe Isaac atatanyite ngoro yake yuritwo ni hinya ngoro yake hotekete ngoro yake gate mwihoko tondu kuria eciragiria ni akurirwo ni kwara otore muruti wa biashara mwaka uyu kuramwarire uria tabangite muhunjia kuramwarira uria tari anabanga muturire-ini wake muhuri biashara kana muthuri kana mutumia na ni njui kwi mundu turariria hwaini wa umuthi ngoro yake hinamite yarirwo ni wega yarirwo ni riũa ria uru rikarirwo ni riũa ria maithori ikarirwo ni riũa ria ruo muturire-ini wake no ungwenda gukwira hwaini wa umuthi ndukae gukua ngoro ati ona kwara Ngai witu no agutuma guki ona kwara Ngai witu no agutuma muthenya waku uki. Isaka muthenya wake okirire ta mithenya iri ingi ena kirigiro na mwihoko muthenya wake ni mwega no agikora ni kwamwarira agikora na mwihoko ringi na gutiri kindu kiruo farothi ta guikana mundu ukuhete mwihoko muturire waku wothe okinyaga handu ukeriganirwo okinyaga handu ukaga rucio rwaku tondu mwihoko waku ni hari mundu ucio ukaga kwibanga ukaga na kioneki giaku ukeriganirwo. Uguo niguo Isaac ekorire akiriganirwo muturire-ini tondu muturire wake nwonekete ta ukinyanire no muthenya umwe wa mithenya riũa rikimwarira riũa aterĩgĩrĩire riboti nĩ riũa mĩrimũ nĩ riũa gũkwĩrwo nĩ andũ nĩ riũa kũingatwo nĩ mũthuri kana gũtigwo nĩ mũthuri kana mũtumia nĩ riũa rĩaragĩra mũndũ atabangĩte na ataĩharĩirie thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake. He mũthenya ndĩraroraga Barothi wa Thayũ testimony yaku ya mwanake ũgwĩtwo Hiram na ĩkĩnjĩkĩra hinya thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa although nĩ atũmire njite maithori na ngĩũria Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩkĩ niĩ ndakũhakire nakĩo kana nĩkĩ gĩkĩ Ngai watũmire ũndore na ritho rĩa tha no nĩ ngũtĩĩa Ngai wa tha tondu kwi hindi muturire ukinyaga wira waku ukagarũrũka uria andu marakũĩ uria andu maragũtaũkagwo uria andu moyo uratungataga riũa rigakwarĩra ukagarũrũkwo nĩ maũndũ mothe na reke ngwĩre riũa rĩgĩkwarĩra ndũkoragwo na rũciũ rwaku riũa rĩkĩara nyũmba-inĩ yaku ndũkoragwo wĩbangĩte gũtirĩ mũndũ wĩbangaga nĩ mũrimũ gũtirĩ mũndũ wĩbangaga nĩ ruo gũtirĩ mũndũ wĩbangaga rĩrĩa akaingatwo gũtirĩ mũndũ wĩbangaga rĩrĩa agatigwo nĩ mũtumia gũtirĩ mũndũ ũbangaga rĩrĩa kanitha wake ũgathira gũtirĩ mũndũ ũbangaga hĩndĩ ruo rũkamũkora. Riũa nĩ gũkorera rĩkoragĩrĩra mũndũ o ta ũrĩa rĩkoragĩrĩra o mũthenya rũcinĩ o ta rũcinĩ no nginya kware no mũndũ wothe waragĩrwo gũtirĩ ũrabangĩte atĩ rũciũ nĩ ngarĩrwo nĩ riũa. Mũrata wakwa mũrata wa Mwathani wĩ kũrĩa ũrĩ wĩ Naroko wĩ Naikuru wĩ Nairobi wĩ nja wa bũrũri nĩ njũĩ kwĩ mũndũ ndĩrarĩria ũrarĩirwo nĩ riũa ũtaretereire. Mũndũ wĩtwo Isaac akĩarĩrwo nĩ riũa aterĩgĩrĩire andũ acio makĩmumagaria na nja na makĩmwĩra tũtikũĩ na ndũgwĩtanio na bũrũri ũyũ na ndũgwĩtanio na ithuĩ na ndũgwĩtanio na rĩtwa ritũ. Nĩ njũĩ kwĩ mũndũ ndĩrarĩria ũguo arerĩ na kĩrĩgĩrĩro gĩa kĩhiko no arerirwo ndwĩtanĩtio na mũciĩ ũyũ arerwo wĩra ũyũ ndwĩtanĩtio naguo nginya amwe marekĩrwo ngathĩti-inĩ. Isaac gũgĩkinya mũthenya agĩũkĩra rũcinĩ atoĩ riũa no rĩmwarĩra rĩa ũru
Hindi okirire eciritie muthenya gukia ringi na hindi okirire na gikeno giake makiaragia na mutumia wake ugwitwo Rebeka makiranaga uria Ngai na mubango mwega thiini wa miturire ema yao matioi heriwa rikumarira riwa rikimarira magiokira matari mwihoko magiokira matwai rucio rwao magiokira matari kirigiro kiao. Barothi ni njui kwi mundu urekirio hiki ni njui kwi mundu urari na kihiko giake arari na mubango munene iguru ria muturire wake na kona ime ria matu-ini ri thiini wa kihiko giake ndaroi ni ekwarirwo muthuri arehokete mutumia arehokete muthenya uramukira hindi uramukiriire kurauma riboti aterigereire riua ria muturire riraingira thiini wake kundu ataretagwo single mother ritwa single mother riraingira kundu aretagwo muhunjia riketwo ritwa ringi kundu aretagwo mundu ugutherema akerwo muhari uria wa riua warua tondu riua ni riakwarira na riua rikiarira mundu gutire mundu ukoragwo abangite Isaac ndabangite na riria gwakeire ruo rukiingira thiini wa muturire wake no ni nguti ya Ngai wa kigongona uria uragiria ndumbura. Biblia yugate thiini wa ibuku ria Koherethu ati uria uroraga matu ndari hindi akagetha uria uroraga riua ndari hindi akahanda ugwati uria ukoraga mundu ni hindi ukarora riua riu no tukwa umuthi ndaguthaitha uga riua riri ndikurecuthiriria riua riri ndikurira tondu ni njui kwi Ngai uragia mbura ona riria kwarite. Isaac agikira akiuga mwihoko wakwa ndurari kwa Abimeleku mwihoko wakwa ndurari bururi uyu mwihoko wakwa ndurari kuri andu aya niguo ni ndaigite muturire wao kurio no mwisho wako nyingata tuo mwisho wa muturire wako akiuga ni njui ni ngarirwo ni riua. Biblia irauga akiumagara ena ruo ruingi muno akiumagara ena kiha kiingi muno akiumagara ena kindirite akiriwo ni atia gwika na ni njui he murata wa Mwathani hwaini wa umuthi ngoro yake hari eri muturire wake hari ori maisha make hari mari biashara kana kihiko giake kana wira wa moko make kana utungata wake ni hindi warirwo ni riua no thikiriria hwaini wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu kwe Ngai wa imera ndaroraga riua na ndetaga andu mucemanio nigetha kuririe mbura. Biblia irauga ihinda igikinya hindi ngoro ya Isaac einamite hindi ngoro ya Isaac eukite tondu nguti ya Ngai mwihoko wa Isaac ndwari kuri Abimeleku aingatwo ni augire ni njui kwi Ngai wa maithe maitu na andu a Ngai ona korwo twaingatwo ni arata korwo twaingatwo ni in-law korwo twaingatwo ni kuria turitanitio nakuo korwo twabutwo wira korwo aria twendete no matutige hwaini wa umuthi twarirwo ni riua ria uru kwi Ngai matu-ini arituriria mbura na ndoka gukwira ona gutari uguo gutari mbura yaku no igukurira. We wamukiria riboti wiki ino we wamukiria riboti muthenya wa umuthi mirimu iria winayo ingiona ndui yumite ku ingiona wairone ndagitari warora family cianyu gutire gwakona mirimu iyo riu ni riua no reke ngwire ucio tugo mwisho waku Ngai witu no agukuriria mbura barothi reke ngwire no kuriura no kuriura andu no maguthekerere andu no magutiganirie ndio kani ukundekera tondu twi mitambo-ini heane testimony ya mundu gwitwo Hiram tondu muthenya ni urakinyire mbura yake ramurira no tumutige auja no turiganirwo ni mundu tocio arata no turiganirwo na mundu tocio no Ngai ni ahaririirie muthenya wake waitura gukamurira ni ndateire Ngai ndona breaking ya ground ndona nyumba ni yambia gwako ndauga ni ritu rirenda thiini wa muturire wako barothi wa thayo no tukumene no tukwaririe riua no tukurege tori utari kana tukumene uri ohana tondu wakwarirwo ni riua tuone uyu ni muriganirwo nginya ni Ngai no matu-ini kwi Ngai utumaga mbura ya mundu yure thiini wa ritwa ria Jesu o uria mekire mundu gwitwo Joseph ni mariganirwo ni mawega make ni mariganirwo tungata wake ni mariganirwo uria arugamite na ithe na makiuga mamwendie mamurage no Ngai akirekeria ime makiuga tutikumuraga reke tumwendie matoi ati mamwendia mamuingia thiini wa wilderness na nikio ngote ya Ngai ni ibuku-ini ria Psalms riuga thauti ya Ngai yaturanagia jangwa la Kodeshi yani weru wa Kodeshi kuria kuronekana gutire mumithio thauti ya Ngai yacuka
ndirateire Ngai ni undu wa mwana ucio na mwana kioci ati matuine kwe Ngai utumaga riũa mbura ya mundu yure no gukura ona tuonekete twe wilderness andu no matumene ta uria twitanitio kana kuria tumite kana wonje wa miturire kana kuria twitanitio kana githomo gitu tondu ni moe kuria tumite andu ingi ni moe kuria tuciareirwo andu ingi ni moe reba ya githomo gitu koguo maturimitaga na githomo gitu maturimitaga na family citu uria matui uria metanitio twitanitio na baririko makariganirwo ana angikora bariria twitanitio nayo ndirigweta igoro kwe Ngai uragirie ndoke no twarirwo ni miturire ya thino andu no matwaririe riũa toria Joseph aririo riũa ni Abimeleku Farothi andu ni maragirie riũa uteregereire muhunjia thikiriria ashirika no makwaririe riũa arata no makwaririe riũa mutumia waku no akwaririe riũa muthuri waku no akwaririe riũa aria muciaranĩirwo nao no makwaririe riũa ona mamu wanyu ona kuo hikete uretagwo Kamamu riũa no rikwarire kuma muciĩ ũcio tondu andu nio matumaga riũa riarire mundu ugwati ni atiriri hindi o riũa ria andu rigakwarira uroraga ku tondu andu aingĩ riũa ria marira maroraga kuri andu makona gutiganirio makona kuriganirwo ni Ngai makariganirwo matuine kwe Ngai woyanaga ringi matuine ni kuri Jehova urugamagia miturire andu no tuko umuthi kuri andu Ngai ekuriria mbura yao thiini wa ritwa ria Jesu amen Ngai ucio waheire Isaac kimera no nginya tuhe kimera utuko umuthi gutira makania wilderness ira tuingiritie gutira makania wero uria tuingiritie kana jangwa ira tuingiritie utuko wa umuthi kwe Ngai wa kimera ukuheana kimera na heana kimera andu a Ngai kwina wira kwina wira thiini wa miturire itu andu aria meregereire Isaac ni athira Ngai hindi okire akimuhe kimera na niho ngokaga njire andu a Ngai Isaac athie ndaigana kurora andu agithi ndaigana kurora riũa akihanda hindi ya riũa hindi ahandire hindi ya riũa akigetha maita igana rimwe tondu Ngai uria tutungataga ni Ngai wa kimera no tuko witu no Ngai no agutuma kure thiini wa ritwa ria Jesu na tuoka kwariria muthikiriria witu tondu kwi mundu ukinyitio handu na muturire wake no akinya muthia kiu aragethire tikio kimera giake kia mwisho matuine kwe Ngai uheanaga imera na ni njui umuthi uira wa mwana kio ndie niki na tigocokera ndacokera ndu ucio muno no ni kuhutia wahutirie ngoro yakwa ukikira gikeno ngoro yakwa no gikeno kia ndari na kio ni kia maithori from nothing kwe Ngai Farothi ni andu mariganagirwo kwe Ngai na Ngai arathime ndungata yothe ya perspective undu ucio tondu studio ringi tutiekeretio kugweta marito mandu no undu ucio tondu Ngai ahuthagira mundu hindio Ngai arenda gukuriria mbura ya kimera hindio Ngai arenda gukuriria mbura yaku Ngai ni gutumana atumanaga na Ngai ndagoke mundu Ngai okage thiini wa mundu o turia ahuthagira ndungata ciake uguo no gwekaga na muturire wa mundu ugacenjio from nothing tondu andu acio ni marirwo ni riũa ihinda inene no mbura ya kimera ya kinya Ngai akimauriria ona ithuĩ tuko umuthi kwe Ngai matuini oguturiria mbura no gukura thiini wa ritwa ria Jesu hau tukinyitio murata wakwa murata wa Mwathani we ukinyite muthia we uraigwa muturire waku ndungithi na mbere that is not the end of your life Ngai wa kimera ni arauria mbura itu no ikura gutira makania ni amagwikirite riũa-ini gutira makania ni amakuingiriria hau gutira makania ni wonje wa muturire gutira makania ni githomo gutira makania ni muciaranirwo nao aria mwitanitio nao tondu Joseph aingiririo riũa-ini ni aria nyina ni tondu wa gutungata akiingirio thiini wa riũa agikora thiini wa njera agikora muturire wa ruo na maithori na ni njui kwi mundu ni tondu wa wega wake Farothi kuri undu ungika undu mwega tukuingiria riũa-ini ti tondu wa kindu kingi ni undu mwega weka waya kurugama na mundu tuigwe uiru tugwikire thiini wa riũa waga kwika undu wa bata thiini wa bururi uyu andu othe makuiguire uiru makuingiria riũa-ini no reke ngwire ndukanae kindu kia mbere mundu ekaga ni kuhinga matu make undu wa keri ni kuhinga maitho maku undu wa gatatu ni gukorwo maitho maku marorete kwe Jehova tondu weka uguo thauti ya Ngai yoka kimera no nginya gikurire
mbura yaku no nginya kure ne njue he murata wa itu kana murata wa Mwathani ngoro yake hari eri muturire wake hari ori ngoro yake hari ekinyete ni handu ewero-ini kana ni handu eriwa-ini thikiriria murata wakwa thikiriria murata wa Mwathani ndeigua ngoro yakwa ena ruo ruingi na ti tondu wa maria ndiragerera hatie maundu ndiragerera no ni tondu kwi mundu ngoro yake yarirwo ni riua atekumenya mbura yake no iraura tiga gukua ngoro tiga gukinya muthia we wathire America we na family riu family yaku irorete guthira riua mbura ya Ngai no igukurira we ogeretio maundu maritu we na case we na maithori murata wakwa murata wa Mwathani okira hari ori orongame otire maitho maku na iguru kwi Ngai wa kimera Ngai uria uragia mbura uria wathaga iguru rikaigua ni agwathana iguru ria muturire waku arwathana utuku umuthi thiini wa Kristo Jesu arokuriria kimera na kwagia kimera no nginya kugia na rwimbo rweru Ngai witu arokuhe rwimbo rweru mbura ya kimera yaura ndakwira uu no gukura thiini wa Kristo Jesu amen. No gukura ona kwarite uguo kwarite ona wiruo-ini rwi gitanda-ini kiwuri ukaga rucio rwaku ukaga mwihoko waku we urutururitwo nanja we otoi Dithemba ugwikate ni mweri imwe kana ni kuma ni Dithemba mweri imwe nduyo uri ugwika na kuri ukorora no gukura tondu matu-ini kwi Ngai wa kimera thiini wa ritwa ria Jesu ke tuhoe ni tondu wa tugina tha cia Ngai gaturume ka uthingu ni twagutia na twagucokeria ngatho we wiyuritwo ni tha ukaihurwo ni utugi waku ni tondu wa ceceni ino Ngai thikiririkana muthikiriria witu uyu warirwo ni muturire uyu warirwo ni muturire wa kihiko uyu warirwo ni muturire wa ndwari uyu warirwo ni muturire wa biashara uyu warirwo ni muturire wa maundu maritu ndoyo ria gwika Mwathani reke mbura yake yuri utuku umuthi we ni wari na Isaac ukimuriria mbura ya kirathimo kana mbura ya kimera akiona tari kiroto-ini ari ona muthikiriria witu ni ukumuriria mbura no nyamarure ngoro yake no hande muturire wake utuku umuthi ni twamurathima no rathime ona ceceni ino thiini wa Kristo Jesu Mwathani twahoya na twagwitikia amen amen. Wow. What a sermon. Thank you, Mano Dan Mugo. Ona ni de muhunjirie biu Farothi. Thank you, Mano Fande Dan Mugo. Ni undu wa mahida maitogo githira ni gwenda pastor ugitire kuria mundu angikuona na uria angikunyita na thimu. Amen. Jitagwo Pastor Anthony Garuya ngoragwo na Kingdom Seekers Glorious Kitengela thutha wa Eastmart Supermarket karibu na hoteli inaitwa Ninmore Hotel. Kuno kwa tutungataga kuma muthenya wa Tuesday nginya muthenya wa Friday ona rucio de ku kanitha-ini noke na muthenya wa Sunday twabagia ibada itu thinashara nginya thaa 8 na we karibu muno ungienda tunyitanire na thimu kana kuhoya na thimu kana kuhonoka namba yakwa ni 0710 180 200 0710 180 200 Ngai witu amurathime no gukura ona kutari uguo amen. Ebe gire cia hwaini tumana